Daktari, unaangushwa chini. Na modurate muone sawa. Tumekapitia Jack. Wacha pesa nyingi. I hope history siku trend tumetrend. I hope anegero biashara. Anegero tu na ti nyingi. 195 for a whole university. Ogo ni kugarari hago less than 15k a month. But no, maybe in a per unit. So of course per unit. Okay. Wekete na monthly no akoro to kugarari hago less than 15k. No ongekoni per unit ya make sense lakini oh God, I hope to niekuri ho besa cia. Ngiri magana matatu thukuru teyo ni tofia tunini. Yes. Aige mahota kuga ati this is unprofessionalism, this is dope, but this is a method we have seen work. Todo andu aya thiko ici ni mararega riu gukwirwo na matwa wewe toa kipindi toa kipindi na turonire kija hindi ya Naitekei na JN gakuhi toa kipindi this method is working koguo ri ona we waigwa ni wakinya muico na no ngoma ciaku no ciguteithie ri huthira cio na pia isipo work hena mundu egukona hau nje tokorwa kuhe wira you know but you know wikire kiradura ati this is where we have reached as a country ona ena federate ya Kenya na kia atumia dirikane ugo ni riri he muthuri werutire muoyo thiini wa Kisumu County asappliete kuri thirikari tender muthuri ucio etirie pesa ciake agetie pesa ciake makirega kumunengera na he was never able to take it. He took his life. He took his own life. With an employer tiga kuruna kwa uracerithiria ndu misara you know what I mean. Where do we have to get there? Mundu werutire agagothomithia students cia kuega na njugaga atiriri dialogue is very important. Eta mundu mwire atiriri ni turagerera kahinda karitu and honor this aya tukwenda tukurihe atiriri no nginya twike atia turikie. By the way andu aingi na mabataraga kuthikiririo na guthikiririo ni mundu wina concern ti guthikiririo just because ni gwitana gwa mucemanio kihorere yes kuhorerio mwaki uyu thire eta andu mere atiriri haria turagia ni kahinda karitu tukuriha no but make sure no amutumira kanyamu o mweri. Yes. Ata it's very sad. Yes. It's very sad. Na mundu uyu gukinya hau ati ni athirite ginya thoni agathie kurugama mabati iguru gwitia mbeca ureciria arakinyite ha. Imagine ureciria arakinyite ha ugo ni kuga uigite thoni ni kama mbaya by the way and I'm loving the revolution that is coming up with the Gen Z. Todo Gen Z ni marafixi bururi uyu uria kwagiriire ona Naitekei namenya ari ona story tagaka na ti daraihireirie muno kuma kwi Gen Z koguo the revolution is coming up so well. Yeah, so watu walipane. Na kama utaweza ni ndio wa maundu talk to people and talk to them as a human being. Communication. Juana sema ni arauga ni araragirio na matharau. Yes, communicate ndo ni wana by the watu wana matharau. And then hidi ori ona rio saina gasa kidonekaga. Akaunta ndigwa gia mihango. Uri saina gageja wa bururi. Inyore ni akanywereire. Araria na machungu sana no reke gutiri undu muritu tocio aki withambitio komago kugatumira fare ugathie wira arafu kainuka kuri urakoma ni wagire kuriha rent ni wina ciana wina andu angi makurorete iguru arafu we wage kuriha mundu imagine we wira waku ni urathie na mbere no ndungiriha mundu nginya kirikaniro kio kienyewe mwathanie matuini ni erite ndungata ciake iria ciandikaga kirikaniro ati mundu kana tunye aria marakurutira wira it is there aria mathomaga kirikaniro ni moi no majire there is that it is written in the Bible so you who are you urarega watho wa mwathani niki na rekio muguthagwo ni maundu makamwe na maga gukugutha we ni magata muracome thutha karuga magithura no kamanduka ukagwete maguru iguru munduru wetagwo mundunga kana munduru ukageria gupenya hakupenyeki Mungu ni naye. And I hope and pray that ni gukorwo what do you call it akirihwo pesa ciake na araigaga mimi nataka kuona account yangu iko na pesa ndirauma haha mutajikirire pesa icio. Yes, all the best. All right, all the way tukinyukie ru makinya nginya kuria mwena wa DRC Congo na Congo ni bururi ukoretwo na ngahiha muno makiria na ni turona riu kwina mundu gwitwo the former president Kabila ni akoretwo
akiohwo kana agetwirwo gikuo ni igoti ria military ni undu wa mbara iria ikoretwo ciekuo na muno makiria njuragano treason na maundu mau mothe but the funny thing it was in absentia dariho tondu of course ndakoretwo ugithoma rugano rwake ni orire bururi ucio na akiorira bururi wa I think it was South Africa yes no ni aronekete acokete kwa ihinda riri muno makiria ni akiariria andu a kindu gitwo M23 ni gikundi gikorwo gikirwa gikirehe bara nene muno makiria na riu ni atwirirwo kindu gigwitwo kuragwo na kuratuika it's very funny tondu atwirirwo ndariho na nginya timunyite yeah ne funny no rere well ugirora rugano ruru inaka political ama sijui kuna tu mambo heuria moi yeah. no guys Africa tamakani turokira ogikoro already onokoro no want to make testing ne kugeria marageria kana o ya kurathie na mbere DJ selector pulo whatever is happening dioe no ni kuonania kwina hope Africa at least ni turokira ugo ni kuga atire mundu uyu ri watho-ini ri ni ekire maundu maingi moru muno makiria na already we gete-ini there is nothing much you can do okay well maundu manene tungika no anga protests na ki ni tukwenda kuumia andu ingi makwe no the moment auma nona ni agirwo o uria kuri ririkana ni ndauga hena ga story no o ga story karia karathie na mbere hena hope kuna hope ya Africa tunawaangalia nyinyi tunawaangalia nyinyi politicians okay o raiga I'm hoping that it is genuine na gikorwo ni uhoro wa mari ngenda kwihoka mabururi mangi ma Africa ni marathoma kuma rugano-ini ruru nilikuwa na comments nasema watu wanasema South Africa muko hapa Uganda muko ngenda kuhope andu ni marathoma mabururi maitu Kenya mabururi macio mothe wagweta ni marathoma tondu gutire mundu wagiri gukorwo we iguru wa watho no matter who you are mundu wothe agirirwo gutiritwo mekwenda mebundithie na Saina hena minister wao umwe uratwirirwo gikuo ni undu wa corruption yoro bifaithe kiumia kiu ona ni giki gwiciria but pia otoguo ciiga no ikorwo political tondu Congo has been a hotbed of politics tondu bururi ucio wa mbere ni munene muno makiria matihotaga ku govern uria kwagiriire na a very rich country ni mutongu muno na nikio ukoragwo na a lot of influence kuma na nja tondu korwo bururi ucio mahota kugia na mutongoria wa moe maundu mothe matamu-ini mao na meyathe bururi ucio utongoragio ni the western na it's not a secret ni undu wa gold ni koragwo guo na andu mangenda kumwagagia marehaga bara na makarehe ngahiha tondu riria andu maria hutu riria kwina bara ona muti concentrateaga and it's so sad kuna bururi ucio ni munene ni mutongu no matieteithĩtie no bara left right and center mahitanĩtie makahitania nginya na Rwanda koguo it could also be political it could be political yes as much as Kabila ukigia na ugithoma rugano rwake ni ukiana ngukumio ona niwe wa play the party gikuo gia baba wao ukimandu kutoka baba wao ni guki assassinate kuna maundu maingi but the thing is Kardinal na igirite uteti-ini enini muno at 29 he was a president wow yes he I hetithirio miaka 29 he was the youngest thini wa the atongoria aria mari kuo the niwe wari munini muno koguo hi anyway dioi thafari yake koretwo agikotha ici 54 ri you can imagine he was very young anyway no tutirakiuga ati uria kire kana icon agikire ri wakiri mwega but yeah Congo has been quite ni koretwo na thafari but kuna hope wa Kenya simnaona simumesikia ex president venye amefanywa amehukumiwa nini Twashoka tukehoka nitukuigua rugano ruru ruria ruguthie nigetha tumenye ni maya kwiragwo no rihuraga nguo koguo ngiko no drama no tukumenya ngiko no horo wa ma tuthome na uhoro ucio acio Congo ina maundu maingi tondu nginya they need to fix the relationship yao na Rwanda tondu na mundu gwitwo president wa Rwanda Kagame no wakuruhanagio ndeto-ini ici cia M23 maundu ni maingi maundu ni maingi simekwenda mahoya aya maundu maingi muno magirio kwa kou ri tiga cia kou ni iregete mitheko anyway haya ndarikana comment aba gotige ndironire ati twira tutheke hamwe ni ugutwira igorera kumwira bisere yuko thaisi ndimutiamiona iyo current yake and Aderu and all that of course 54 ni urakura no haya mundu igete atiriri is he the one and I had a crush on him when he was young
amechange Of course ni acenjetie ndahana uria hanageka ati I take back my crush. Anyway, online comments cikoragwo ci njega taki. Right, haya naguo ni uhoro wina kiha muno makiria na to kiha nginya kindu gigwitwo kiriga tondu mundu gwitwo ambassador wa South Africa to France ni akoretwo akana ni akuite na kuratwika akuite na njira ya kiriga ire roneka tari kwiruta erutite kindu gigwitwo muoyo na rugano rwake rwaheanwo ni gwatwikire ni hano ntero ya muico kwari parking agicoka akiandikira mutumia wake akimwandikira kindu gigwitwo message akimwira ni arenda kwiruta muoyo na gwicoka gwikorwo ni akorwo handu na kwena suicide note niguo no ukagia na mahoro maingi muno ndio kana mararorire rugano ruru inywe by the way kwena ciuria nyingi muno makiria wa mbere ri France magitangatha gikuo kia ambassador ri matinekira bica yake mekirete ki building ya mukawa uria maragwire yes mukawa uria rakirina ni mukawa utambulikanite it's actually maruga ni the tallest hotel in tondu akiri ikure iguru fio the 22nd floor yes riu ri wa mbere ri magitangatha ri mekirete bica igire cia mukawa uyu shot ino na ya mwena uyu haya kuna hiyo ya pili ni ambassador iyo matikoragwo mena security kana tondu ariri ukuingira the mukawa no gakorwo nduriho hena ciuria nyingi muno cireyurio no tutioi with time tutajua kunaenda aje ni weka ati mwena ucio ni warora mwena ucio na nire kendore mwena uyu ungi irora mwana witu mwena uyu ungi riu okay ugo uga ya hota gukorwo no ndu riu nani ndore mwena uyu ungi tondu murimo ndui kana ndui ambassador ndui president ndui especially mental health koguo ri mental health ni uhoro wagiri gukorwo ukiariririo na ukirorwo muno ni tondu it can get anyone. It can get anyone. Koguo andu ni merore mentally the health and the whatever. Okay. Right. Na ndikura twikatiriri kwaga hihi gutire mundu ramoniria kiharuruka aikonde kwiikia reikirie hari araguire ri haga gukorwo hatiraina and then githikiriria uhoro wa politics ya South Africa ni akuruhanetio twikure South Africa nitumire gwika bila ni akuruhanetio na kindu gigwitwo kirathi na mbere ku ni kuri na case irathi na mbere iretwo Madlanga something kuri mwena wa South Madlanga Commission ni kuri na commission ya setirwo up ya kurora ukumania na andu makoretwo magi collaborate na borithi and all that koguo gugatwika ni agwetetwo thiini wa cira ucio ni akuruhanetio koguo this took us back kuri politics ya South Africa wahota gukorwo he mundu urenda either we mwenye wakorwo ni aronie ndangitobora kana hena mundu uramu eliminate koguo ri ona uteti wa South Africa nduri haraihu muno na rugano ruru na still ni ngororaga rugano ru ngiuka ni haroneka hena magathi tondu dirisa ni ahingurire dirisa na magathi riu no tumenye niwe kana toko hena mundu ona tigo guo mukwa uyu wothe no wage CCTV footage mandu agai but remember this is France na thirikari icio ni igeragia gwi cover muno makiria matiendaga kuoneka ta gwitu kwi unsafe Africa no ko mukuagira mikawa nyume maundu gukuri ni kwiyuraga ura gukiri kwega anyway tane to free program roro etike ni ambassador wa France South Africa president wa kiria ngisamonetwo ihenya ni ugututariria utatuelezea Mungu jua tu kutetea watu wako Mungu atuajue kutetea watu wake pole sana to the family yeah especially to the wife God I can imagine how traumatic it is afuru marathige marakora thimu hau parkine haya riu ri tukire DCI ito movie ya tuonete ri movie ya tu nginya how to get away with Keria mada anyway twihoke ni gukugia na kihoto bai maundu bururi no tebu ndemurie mundu akwite kana mundu oragitwo
arafu kihoto niki family wengine no macokirio mundu it can't happen na nikionaga andu ingi magiteaniria macira mau there's nothing gutie kindu kingicokia arafu ona nduhota kuheal tondu o hindi mwathie hearing ukaririkanio ukiririkana arafu mwena uyu ungi mature matiragia cira yes so it's sometimes it's not worth it right tugicoka guku thiini wa bururi witu wa Kenya rugano rwitu rwa muthia ni rwa muini multi talented no he's okay serious did you have to wear silly anyway muini wetwo Bahati wa Kenya oikaine na ritwa reke Kevin Kioko ni aringi ni athiete nenda-ini agakorwo agicikana keinainia metha ni undu wa video yake iria arekereirie kiumia giki video iretwo Seti na video ironeka ina ungimirora first of all ni mwikirire wake tondu riria okire uria agikirite ona kekirite piu ta agenda ya mutumia na ona tutinge guthakira video ha tondu we cannot ate ni ona kwanja ino ri ona ndathi comment ni he mundu raigire ici ni mbica cia hura thoni cio andi kugweta ritwa riu na mutumia wake nake yumiria arauga I distance myself from this ni turamenya ni kakara hey but let me ask ndaigire atiriri na hari korwo ni araina wega araina wega ai umesikiza hiyo ngoma we nini danoka takigete ni arega pio tumusokere yandu twamutigire hari ha mama Ngai kwenda cokerere maithori ici tiroka wega riu na niguo ndamwire tucoke twiru a Kenya murute muini wanyu uria uriaga tukuruta BN murute ndena wetu riu jana no wa mbere showbiz tik niguo family yake wako sawa gwiciria ni maikarite the maka decide we don't even care about talent anymore ebu tutengenezeni do na to make sure that twaritu riki sawa stories zingine za nyimbo alafu nyimbo ziothe cia Bahati sikoragwo zieta take 1 take 2 take 3 ungithikiriria rwimbo ruru ukwenda continuation aruta rungi ukaigwa tari continuation iria ya mbere no riu ruru rutororoketie ena kong amevalishwa na bolo pale amepiga monochromia ni marune oguo rauga niguo family ro ni kuhura showbiz uria kwagiriire no rimwe ni mahana ta marakiruka ikiro tondu wa riri andu aya mena ciana how far you supposed to andu aya mena ciana na ni ciana tuonaga na ni ciana nini Jack, how far are you supposed to go yaki ni wale ndiroria tondu ona ungirora mbica imwe matupostaire ginya Instagram ukona mbica no ri ni ndina ona tiga mwana wakwa ona murata wakwa ndingienda one huritwo mbica teno ukaigwo ciana ici ri cigukura atia tondu the parents one thing about the world of content creation ndiri mihaka ni irimaririku and that irimaru no gwitiaritagia it demands because not ari umothe ko ni herere nikiugo ndirenda adrenaline ukagariria urariririo especially andu aria mafeedaga from kwariririo you're the talk of town no na tiri turamwaririria ni juma aigwa wega ma but ni irimaririku muno because you keep giving you keep giving there is no wotikoragwo na muhaka and once you start there is no stopping na nikuriganaga riria wajiriria atia tare ure the same thing with music andore mahotaga kuheana good music and all that we keep demanding for more but they give us the music na nikindi taru BN twamugweta atwete nyimbo cigana atia mwaka uyu nginya tukainira thu citu tumewaimbia mpaka maadui because ni turamwetia nake ena talent nwanyitai riu uri utari uheanaga riu we mwenyewe no haura uga ati gatikoragwo na going back ri Bahati gospel industry ni are the top artist in East Africa koguo ri ni ndikuona
uria turuto ngiuga ati tondu emwe no yungi no niagire gukwa gikwa maundu ta maya tondu ona emwe no ri ongi no twamwaragiriria and he was doing very well ginya kiaria na nene akiuga ndagatiganiria Jehova tugashekerere show si pia hiyo ilikuwa showbiz I think uria nonsize uga you never stop tondu one gospel bado alikuwa bado na show akiruta prayer partner nake tondu ni arenda guthii uteti mundu toyo arugame na muhe kura actually ni guthukia arathukia tondu na maundu maya ta hindi ingi ni araugia ati ni kuhe Harambee Stars besha itiguo no that can be used against him athiete otati-ini ri tondu ni onanitie ni promisaga na ndekaga Jack this country has a trajectory niguo ndamwira ni maheni nyando maikagia mahiga watu wangapi tunaona hata you know politicians women politician wanatwak na bado mna nini wanaingia ndani for me sa ni digeha mundu tocio kura yeah very niwe for you no kwina anyway turi hau ha nyimbo bahati darakia kana you know gwiciria ako ready kufanya anything mena mutumia wake nigo nyimbo cia oi trend no they don't care anymore about content njega tondu kwari uhoro wa mamundu ta Iani umse kwina mararutire Donjo Mabel noria na etagwa Dufla na ni maratangathire hena rwimbo rungi mekuruta hatujaona story mingi atio lazima sijui wa Cloud Chase ndongo mayo iende Donjo Mabel inafanya poa na roro nijo mekuruta bado no rwegweka wega aini itu agikoyo no mararuta mathogothanio naona nyimbo no cireka nyimbo no cirathie you know so guciria washamua kama mbaya tutengeneze donani sweetie tutengeneze do hano tukurikiria na mundu atwire i weekend napatikana wakita tungimuonako ni de nyumba yes tutai nyumba simnitoe kwa nyumba ya ati ni ukugeta niturathie kondoro kesho kuna kani ni wa millennials aria maikaga ati makoragwo muri kana zile ngoma za Isa za kitambo kuna culture experience yes so ndio dress yenu sio ni fourth sawa ni tukwaria na munitoe kwa nyumba mimi niko tu kwa nyumba gym nyumba ngikuona kwa mtandaoni yes no ugenda ko ni follow kana ugenda tuthie na mbere na conversation you know kana conversations ige niko pale Shika Baya kodogo the Shika Fire tuendelee kuongea nafanya content poa sana TikTok Instagram kodogo the washmania nani wacha ka like wacha ka follow wacha ka comment share si ndio zote ni free weko guo gona kindu ndamuria ndikora kuruta mawira moru ni gwenda guthondeka mbeca arafu reke ngeithanie kwina andu eri majindoria my cousins Musheke na Morris big up thank you so much for having me Jack no drama train no drama train nie kundu guothe jitagwo Jack Mbogua na by the way uhoro wa training kirathi giki turi season 15 kirarika on Tuesday kiu kingi tukambiriria on 22nd of this month tugaga training ni free of charge no nigetha turute andu aya ithako tugacommit na 1000 shillings na bio ine nenda-ine kundu guothe TikTok Facebook Instagram na ritwa ni Jack_Mbogua kundu guothe na njoke ni mwitira igongona ria muini mweru tiri yakwa ria muini mweru wa gwitu kanitha witagwo Warema Praise mwena wa YouTube ni ukumuona witagwo Warema Praise ni areka launch yake on Sunday kanitha-ine gwitu PCA Murera kuma thaa 8 no ungienda ginya guka kuma rucini services ciothe no uke tunyitanire nake na tu support ministry ino yes o kabisa gatho muno ni gatho ni gutwarana hamwe na ithui na muthie wega na mugie na weekend njega ndukana tuonane muthenya wa next Friday yes kabe tuikirie tugicokereria twina muini gwitwo CJ Mburu winaga nyimbo cia you know na mugambo wake ni ta wanya medigi very nice voice ni monete kura mwana wa TikTok okay nake tuigwe rugano rwake ndukae kunyegenyora mutambo turacoka ithuo kaida gatekire kuraihu Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader.
Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo tigekuo andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria tiga mukoroko tafuna chakula ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right. It's better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha ni undu wakora mataugima mwega wa mwire nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Siugo sitiraigana kugana wega waku wanahonokia maigana kinyete muthia ngatholota muigana wajata kuma ngoro yakwa na riria itarinya ndirenda kwaga hakuhi na ndire murata tawe Jesu Korodorio no nyende dole mathagwine maku nganaga wega waku ni hamu wendo waku we ni ulikirigama dole wadirika no we twigihoka matugoma moyo dole waleka jono Igatagate kogwati danona hinya waku dana kinya muthia nogona guoko gwaku wagorire weroine nyitete ruthia kitira tiga kurira mahoya maku ne makinyeire dire murata tawe thino Jesu Korodorio no nyende dole mathagwine maku nganaga wega waku ni hamu wendo waku we ni ulikirigama dole wadirika no we twigihoka matugoma moyo dole waleka jono Anyway, my mako weroine no tani baraine dokana dige wewe hoko wakwa wewe mwanya we wendo waku
nyongera ndaiga ndingekinya ndingekinya harĩa gacumbĩrĩ ũcio nĩwe CJ Mburu in the building amũnyipigie makofi wewe Mburu ndũhũrĩra rũhĩ wanja ũraciria we kũmatch vocals cia Kandeo nĩ jokes wanja harĩa hathiaga hagathiĩ ndingĩ demonstrate hau hathiaga hagathiĩ hambatĩte hau hathiaga ũguo karibu sana tũgakena gũkorwo nawe gĩikaro gĩkĩ the one and only CJ Mburu Joy Joseph Mburu senior gũtwĩra yaumire ku but before that wambe geithie mwĩroreri wĩ kamera number 2 angĩkorwo ndirahĩtia wĩtambũrithanie nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere umwambie wewe ni nani kana ũrakuona rĩngĩ nĩ ũndũ wa allow me to reintroduce myself mwĩroreri ndakũgeithia mũno kwa marĩtwa nĩ CJ Mburu mũini wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ na ndakena mũno gũkorwo ndĩ haha na inyuĩ na ithuĩ tũgakena mũno nĩ gũkorwo nawe and at least to attest atĩ mwambo ũcio nĩguo I'm sure andũ makũragia kana nĩ etagwo atĩa autotune kana nĩ thikũcirĩkia kwĩna AI right na ndĩrona wĩtĩte gospel artist ndahĩtia wĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel okay but kaveore ndiarĩ ya gospel hiwambe thathaũre hau ũguo ũrĩa hatariĩ okay ni kũringana na niĩ rĩ niĩ ndĩ ũmwe wa aini arĩa labda maelewaga gospel na njĩra tofauti ta rĩu niĩ njĩtĩkĩtie ũngĩina love song wega ĩyo nĩ gospel kũringana na wĩtĩkio wako by the way nĩ ũkuona na hena nyĩmbo nyingĩ mũno hau love songs na andũ nĩ maragia mũno na no niĩ he ũrĩa niĩ elewaga gospel music okay na thabarĩ yaku ya wĩini ĩkoretwo very interesting J Joseph Mburu si yaumire kũ okay ngĩkũra rĩ andũ manjĩtaga Sige okay yarĩ C ũkũrĩra nĩ kũ ngũrĩire Ngong'u no gĩcagi-inĩ Kiambu ha Kiambu right okay rĩu ngĩkũra rĩ andũ manjĩtaga Sige actually niĩ njĩtagwo Gathige Joseph Gathige rĩu rĩ andũ manjĩtaga Sige na mũndũ ũrĩa wanjĩtire rĩtwa rĩu ndarĩ mũnini rĩ harĩa ndonire andĩkĩte C agĩkĩra ka hyphen arabu GEH GEH okay Sige niĩ tene ndaina nyĩmbo cia Gĩthweri actually ona nĩnjĩkĩte rwĩmbo na Guardian Angel rwĩtagwo atĩa Lini rwĩtagwo atĩa rwĩtagwo Lini okay rĩu ndainaga nyĩmbo icio mũno cia Gĩthweri na ngĩĩta rĩtwa rĩu ngiuga tu tondũ nĩrĩo andũ marakĩmenya narĩo rĩ ngĩĩta no rĩrĩa ndambirie kũina nyĩmbo cia Gĩkũyũ ĩ ngĩona rĩtwa rĩu Sige nĩrĩrahĩngĩca andũ exactly ngĩona rĩtwa rĩu nĩrĩrahĩngĩca andũ ngĩamua tu kwĩta CJ to CJ Mburu mothe nĩ marĩtwa makwa wow wonderful na so far so good rĩu tũhotaga gũtamũka CJ Mburu right no iga wainaga na Gĩthweri na nĩ njũĩ rwĩmbo rwĩtagwo Lini no rũririkane rũririkane hanini tatahutĩria hanini linaga hii dunia si yangu babu sema nikikuta nachopenda navumilia dunia ina mambo napitia hali ngumu mina hema na huenda tu ni manyunyu masika bado ũrathiaga kaũndũ ta kau nĩ ta rwĩmbo woinĩte wĩ handũ haceke ndarĩ handũ haceke ndarĩ handũ haceke ngĩina rwĩmbo nĩ atĩa gwathiĩte na mbere okay rwĩmbo rũu rwangorire ndĩna maũndũ maingĩ mũno mathumbũraga mũno o njĩra-inĩ ĩno ya music nĩ ndakoretwo ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ karĩ kĩniĩ ndĩreka music ndĩreka nyĩmbo hatirĩ handũ cirathiĩ ndarĩ na ciũria ta icio ndoragia Ngai na rĩu rĩrĩa ndonire ga platform kau ga Quark na Guardian rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa Ngai aheire right na waiga ũgĩcoka kiuma kũrĩ record cia Gĩthweri ũgĩũka Gĩkũyũ ũgũka Gĩkũyũ atĩa rĩu rĩ he producer wĩtagwo Beno Ndara no nĩ athire akoragwo Germany nĩ ndakoretwo ndeka rwĩmbo fulani rwa campaign studio-inĩ ĩyo yake he MCA ndekagĩra anjĩrĩte ndĩmwĩkĩre rwĩmbo rwa campaign akarũgama nĩwe wakwĩrĩte nĩwe wanjĩrĩte rĩu ndekire studio ĩyo na hena raini ndainire rwĩmbo-inĩ rũu ndingĩrũririkana wega no hena raini na actually igona nĩ rap ndarapaga ĩyo nĩ before nginya njĩke rũu rwa Guardian na Guardian
no ndarekondete hau rwimbo hena raini ndainete cia gikuyu rwimbo-ini ruu itangiciririkana wega na hau noho ndainete kuku giguothe ni kurap ndarapite ndeka rwimbo na ngadia ni njuri twaikara ngari akijihurira thimu producer riu akihurira thimu akinjira atiriri vi studio ndathi akinjira atiriri ni nonya na by the way ni mugithi ona ndoi horo ndoi gikuyu no akinjira uguo indire haha na gikuyu ri ungina gikuyu na vibe yo ri trust me gutiri mundu njigwa akina gikuyu uguo nona riu akinjira atiriri ni no ngurekondage ona ndire kurihagia no nawe unjire uri inaga na gikuyu anga ni ndire uri ndiraina muno na gikuyu na hau niho ndambiriirie ngiuga kireke ngigerie rwimbo rwa ndekire rwa mbere rwa gikuyu uri rohana nyimbo cia githweri tondu ni wastraguraga tondu ndikurire kuria ndiakurire gicagi-ini muno tondu nona ngongu ni kundu kabira ciothe ciraikara ku ni ku ndathomera ki ni gikuyu giakwa gitiari kiega muno no riu akinjira ngimena ndirastrago muno ni ndenda gwika githweri akinjira aca we wiyumiririe hau na ni uraina gikuyu wega na we muira ati nyimbo ciakwa cia gikuyu ziko very unique ziko sawa riu ngiambia kuina gikuyu uguo ngiuka ngiambia kuthikagiriria TV cia gikuyu radio cia gikuyu guthoma mabuku ma gikuyu nginya gikuyu yakwa riu giguka gikorwo gi sawa ni winaire Waithira ni uririkana hanini nigetha twambe thikiririe no ndiruririkane jugaga Waithira njuragia kana ni uwi uria njiguaga Waithira njuragia kana ni uwi uria ngwiciragia Waithira njuragia kana ni uwi uria njiguaga nyonaga ta wamerire ngoro-ini ya Waithira njuragia kana ni uwi uria njiguaga Waithira njuragia kana ni uwi uria ngwiciragia Waithira njuragia kana ni uwi uria njiguaga inyonaga ta wamerire ngoro-ini yakwa nyonaga ta wamerire maica-ini makwa hihi kwi muthenya ugoka ndurage nawe baby hihi kwi muthenya ugoka tuturanie hihi kwi muthenya ugoka nguonaga muthenya baby kwi muthenya ugoka tuturanie Waithira ndo kehete ndungehika Waithira ndo kehete ndungehika Waithira ndo kehete ndungehika Waithira ndo kehete ndungehika Ine wiguaga uria njiguaga twi hamwe Ine wiguaga uria njiguaga ndakuona baby Ine wiguaga uria njiguaga twi hamwe ndukanyararire githithi we Waithira ndukanyararire muhuko we Waithira baby ndukanyararire thina ma we Waithira baby idoni gwetho ciethagwo baby idoni gwetho ciethagwo baby yeah idoni gwetho ciethagwo baby Mudwaldo gatome Mudwaldo gatome dire Mudwaldo gatome Mudwaldo gatome dire Mudwaldo gatome chitema indoli Mudwaldo gatome chorol minya Mudwaldo gatome chitema indoli Waithira ndo kehete ndungehika Waithira ndo kehete ndungehika Waithira ndo kehete ndungehika Waithira ndo kehete ndungehika Udekagira kimweno Udekagira kimweno Udekagira kimweno Udekagira kimweno Udekagira kimweno Udekagira
You know what I love about that song? The melody. Wow. In that, they were no ndiro-ine rĩngĩ na rĩngĩ na nĩ ũrarĩti horo wa melody hena interview yaku ndronete ũkĩaria horo wa melody in that ona iria wĩkaga covers woyaga melody and then ũgekĩra ciugo ciaku. How important is melody kũrĩ ithuĩ rĩu tũrathiĩ rĩu ithuĩ tũrathikĩrĩria? Yes. Okay, kuringana ni melody ya rwĩmbo rĩ rĩo okay melody nĩyo rwĩmbo tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩandĩkĩra andũ gĩtarĩ kĩandĩkwo. Nyimbo no gwicokagĩra ciugwo ona wĩra no wainĩirwo rĩngĩ nĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ. Exactly. Koguo rĩ melody rĩ nĩyo rwĩmbo ũngĩkorwo wĩna melody njega hatirĩ mũndũ ũtangĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu na nĩkĩo nĩ rwĩmbo ta rwa mũndũ ta etagwo te Sophia Nzau. Yes, yes. Ona ũngĩrora andũ arĩa mahaipaga rwĩmbo rũu andũ aingĩ nĩ athũngũ andũ ona mataraigua ũrĩa arauga so melody ndo song. Hena rũngĩ rutĩte rwa kũngũrũkia but still the same the melody. Nĩ melody. Wow. So na nĩ wĩkaga covers na bado kandĩka nyĩmbo ciaku. Rwĩmbo rwaku rũrĩa rwanduire wega rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ rũrĩkũ kana rũnduĩte wega? Actually nĩ rendition ĩyo ndekire ya Ban. Rwĩmbo rwa Asha Raymond. Ndekire nĩ Ban. Nĩ yaragĩrĩria ũhoro wa okay he ũrĩa maũndũ marĩa yaragĩrĩria. Yes. No niĩ njaragĩrĩria okay no horo wa wendo no yakiuga let it burn chorus ni njuga mwendwa we kaona mwendwa we let it burn he ule roti hare mbere ro wete ni rwariganira tatadikania rwĩmbo rwakwa kana ugweta tuhutirie part ya mbere no I forget ru band rwajagia atia ni kuira wa mandiko ndingĩkwĩra atĩ nĩ tũkũrigwa na ndĩkũnjũrĩra rũranjũrĩra. Okay, all right, and ndĩrona nginya nĩ wĩkĩte cover ya Zahara Rondiwe. So inspiration yaku ũrutaga kũ? Nĩkĩ gĩkũgaindaga I want gwenda gwĩka cover ĩno gwenda kwandĩka rwĩmbo rwakwa gwenda kwandĩka waithĩ ndona wĩna rwerũ rwetwo ngoro yakwa na nĩ ũrĩ process ya kũ-release kana nĩ inspiration mũtaratara waku wa kũruta nyĩmbo ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Ngĩkũra rĩo toguo ngũkwĩrĩte rĩ niĩ ndathikagĩrĩria R&Bs mũno nĩ ndendete mũno nyĩmbo icio. Nĩ sisi millennials wengi. Asha, Kelly. Exactly. Nĩ ndaciendete mũno ona gũkora thaingĩ ndakoraga ndiraigua ũrĩa mũini arauga. Ũguo ndarĩrĩria ũhoro wa melodies nĩ ngakora ndĩrĩ. Yes, we waigua wa melody. No kaigua njega. Rĩu hĩndĩ ĩmwe njikarĩte handũ rĩ rwĩmbo rũu ngĩigua rũgĩthaka actually ndarĩ matatũ-inĩ ngĩigua rwĩmbo rũgĩthaka ngĩigua ciugo imwe ciambia gũka thĩinĩ wakwa cia Gĩkũyũ ngĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ ndĩreciria ndacuka rĩ tondũ ndathiaga Gĩkomba ndacuka ndathire ngĩandĩkaga mũtwe-inĩ wakwa ndauma Gĩkomba ndacoka studio rĩ na producer ũcio wathire Germany rĩ ndamwĩrire ta thikĩrĩria haha akĩnjĩra nĩkĩ ũretire tũtirekodi twarũrekondire na tugikaga visualize o kanini actually ona ngirora video ĩyo nĩ twekire na thimũ rũrũ Asha okay twekana da upload ga clip kanini rĩ ngiona andũ nĩ metĩkĩra piu like watu wakaipenda sana okay wĩini waku rĩ ũraona ũtariĩ atĩa na nĩ atĩa nĩ hau ngĩkinya uge okay now wĩini wakwa nĩ ũgacĩrĩte nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ of course gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkũra na akũre biũ but nĩ ũraigua ta ũkinyũkĩtie makinya kana nĩ marĩkũ ũngĩenda gũkinyũkia nginya ũigua okay niĩ ndĩ harĩa ingĩenda gũkorwo ndĩ ta mũini? Kĩrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ no njokerie Ngai ngatho nĩ hau nginyĩte tondũ na gũkorwo ndĩ andũ ta studio teno na studio nene na ngacokeria Ngai ngatho koguo nĩ kuonania andũ nĩ mara appreciate art yakwa nona wa mbere ndĩracokeria Ngai ngatho kĩrĩa ingĩhoya athikĩrĩria a nyĩmbo cia Gĩkũyũ rĩ niĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ingĩmahoya Urban Gĩkũyũ Urban nĩ ĩroka na tukiaria madiroka ũru tondũ niĩ ndĩ among aini arĩa mareka Gĩkũyũ Urban nĩguo kĩrĩa ingĩhoya rĩ na ona ngo tũtigũkinyĩire hau rĩ no hoe athikĩrĩria a Gĩkũyũ Urban na mara appreciate Urban o mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria nyĩmbo ũrĩigua rũthiomi rũrũ ingĩhoya matwĩtĩkĩre na metĩkĩre nyĩmbo ici o ta nyĩmbo ta mũgithi ũguo nĩguo ingĩhoya tondũ nĩ rũthiomi nĩ rũmwe beats ndo tofauti okay unaona
Oguo ni ingihoya na riria ngahota gukinyira agikuyu wega ndimakinyire na nyone ni metikira aina ino ya nyimbo ici ndireka ri hawa nguci ni ho ngaigua ni mandakinya ni interacted na agikuyu nini wa concert itiganite ni joni ucionete uri ingikwira ni riri gugana githungu ni to translate you'll find your tribe ni ugukora andu aria mara relate nawe na ni megukoma na kaingi ndubataraga andu aingi ubataraga tondu ona ngibanga concert andu ona igana mekiyumiri ona mundu kwendete ona ndamaindaga kuriha any amount koguo ndugakue ngoro kinyirira o hau ukinyeire consistency wewe zirushe endelea kurusha ni playaga live ni winaga na band yes koguo ri ndukaigue wina thina andu aria meguka ku appreciate ni meguka na ni megugukora na ni mugutwarana niguo guthiaga no wende ni juno igite ukoragwo very creative na hino wagaga muini ukiremwo ni gu collaborate nake but tondu ni juini kuri na aini ingi mareka the urban style tawe na ni juini umoi ni kuri muini hihi o identified mugigwa ta mugikara thi mwandike kindu hamwe of course we urehe creativity yaku na akiarehe yake tondu he part collaboration iplayaga no igwa hihi tawe in a space riu ungi collaborate okay hey ni aigana ona ngo njitikirite wira wao muno mundu ta Prince Ade Prince yes by the way ni best yangu najua tutafanya kazi by the way mnafaa kumbia ngoma by now sijui mnangojea nini tutafanya kwa nimemkubali sana na hena mundu etagwo Wajine yes he is good siria asini na mwiritu etagwo tia amefanya song na Prince Murige exactly Murige wa Matheri okay no twende muno na tukorwo tugiki appreciate kindu gigwitwo collaboration yo mundu angenda gugukinyira ni undu wa ni performaga wini waku ni urakuriha sofa ndigi complain he handu thiaga ugathaka no ukainuka na mutu na matira gutunya ukinyire ho CJ witu mundu angenda gugukinyira ni undu wa gu perform uri ukinyirikaga na social media ciaku agigukinyira atia ugenda ko ni social media ciakwa ndetwa ni CJ Iboro kila handu CJ Iboro kila handu Facebook TikTok kila mahali ni CJ Iboro na namba yako ugenda ko gone event kana undu tocio namba yako ni 0742 843753 ni handu ngenda go shout out mundu ukoretwo nawe thabari nino mundu kunyitiriire na mashabiki at large ungenda kumera atia no nyende kamera tu haha hedo igera ku big up andu maigana ona wabere ni mafans akwa na no nyende ku big up andu aria turarutithania na wira tha ici kuna jamaa ritwa Nyakundi the poet kuna Victor acio nio manyitirire mwena nio tha ici tureka nao video na no nyende ku big up producer Paulo na ni andu ingi hena mwiritu etagwo Sunshine Sauli ni anyitirire wini wakwa na njira nene bado na ni andu ingi ona ingi na no nyende ku big up mutumia wakwa salimie salimia sana ameshikilia wonderful twakwendithiria wega and we are happy that winine witu wa gikuyu nurathie na mbere uivuvite na witu ni gukwendithiria wega of course ndikoragwo ithafari huthu no gutire kiega kiumaga hega wewe shikilia hapo endelea kutumia the reason tire atia rwimbo rwa reason roretwo ngoro yakwa YouTube ni CJ Mburu CJ Mburu mathie hau hapo sawa malaika riu turahoya ona wahaica ndege wa merio ni ruwigi uthie perform huja na appreciate talade thank you so much shukran tena sana na ni turehoka ati ino no thabari yanjiriria no turithakaga nyimbo ciaku even those collaborations kabisa right Murari wa Kameme TV nigenaga muno ria ndona nyumba ya gikuyu twina taranda ta ici na to kuigwa the usual music tondu na tugitura tuigwa kindu kimwe from morning to evening no to boeke nikio tukoragwo na kindu kara spice uguo mundu akarehe kindu tofauti na otugo ndaiga tribe yake tumukorane nayo tuthie thabari nayo mwitikire na hau niho tugukinyiria tafaitu ya muthenya wa umuthi no tukonana muthenya wa mwambiririo haria hothe ungikorwo uri asante sana we wakorwo ukinyitanira na ithwe na njitagwo Nonsizi mwari wa Ngethe na turane muthenya wa mwambiririo gena weekend njega but tigutiga uguo twina rwimbo rwa mundu gwitwo CJ Mburu niekite nyimbo nyingi muno makiria thie hare YouTube ni yake umu search o like utige comment no ngigwa ngiga handu ri sumuri comment twende kabisa. Thank you very much, have a good time. Iriagiria muno
matuko maria ndakumaga ngakuna hakuhĩ naniĩ ngĩũkĩra ngakuna hakuhĩ naniĩ ona gĩthiĩ ndĩ hamwe ngakuna matuko mothe thĩ nĩ wĩra wanjigire kũraya nawe no ũmũthĩ ndiretĩkia atĩ nĩngũkuona wĩho wetu thutha wa mothe nĩnderagwo nguone yonekana no hone ndarĩ hwainĩ ngome tũkĩneragwo menye ĩrĩ ndona mũingĩ nawe kũraga gũkara kwaraga na gũkaura nĩ ndona nawe nawe towe ndũrĩko yakwa yambe twĩrĩ yaku baby kwara tandare mũgo twĩrĩ nawe kwone tare hita yũmenye ũrĩa ngwĩci nagĩmani ndamothe wamenya ĩrĩ ndona hana tawe wendo handũ harũrũkai kono ũrikane ndũkanandiga nĩkĩgĩcama kwĩ wendo waku thoga hakuhĩ ngenaga wĩ hakuhĩ ngoro nĩtũmatuaga gakenagwo na tandĩ wa mwanya kuona tarĩ ihinda ndĩkĩũmenye ũrĩa ngwĩci Yage mahinda mothe wamenya ĩrĩ ndona hana tawe wendo we mwendo we koromano ũririkane tũgacarie gwitũ handũ harũrũkai kono ũririkane ndũkanandiga nikigisa kwĩ wendo waku thoga hakuhĩ ngenaga wĩ hakuhĩ ngoro nĩtũmatuaga gakenagwo na tandĩ wa mwanya ndirigagĩria mũno matuko marĩa ndakumaga ngakuna hakuhĩ naniĩ ngĩũkĩra ngakuna hakuhĩ naniĩ ona hamwe ngakuna matuko mothe thĩ nĩ wĩra wanjigire kũraya nawe no ũmũthĩ ndiretĩkia atĩ nĩngũkuona wĩho wetu thutha wa mothe nĩnderagwo nguone yonekana no hone ndarĩ hwainĩ ngome tũkĩneragwo menye ĩrĩ ndona mũingĩ nawe